Hawayuni hamjambo nindacokereria na muthe ndina kaundu ndenda twariririe kaundu kega muno ndenda kumuhe maundu matatu kana mana indo inya utagirirwo ni kwaga karumuini karia mutamuranagira indo inya utagirirwo ni kwaga ndukae gwitikira kwehera hau nigetha umenye indo ici nyari ni iriku na no mwaka cikoroho nigetha maundu mothe magirire no tutanambiririe ri ndimugeithie na ngethi cia mwathani ndimwire mwe karibu sana ndamunyita ogeni o kuria guothe muri na itikira gucia kuleki na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngoyo na ngakena muno ni tondu waria marashare maga subscribe maga like maga comment Ngai amurathime muno na mwike maundu mega hwaini wa muthe ndacokereria na ndacokeria ndina maundu mega tondu ndamurie giki ni kirathi tuthiaga tugithomaga o muthenya na ndamurie no mwaka ihiko citu cigacire no miaka micitu igacire na no mwaka twike maundu mothe kuringana na uria magirirwo magikwo umuthe ndirakenda wikare hau uthikiririe ndeto iria ndina ndeto njega muno ni maundu mariku ni indo iriku icio inya utagirirwo ni kwaga rumu yaku ya ndamurano hindi murathi gutamurana mwendwa waku ri niki kiu utagirirwo ni gukorwo ukiaga thini wa rumu yaku kindu kia mbere uriri uria muhuthagira ndukanage kanyamu getagwo kamukinyo ni gatu uriri-ini ha kianda ri ni hari karubau gakoragwo ho na thuri aingi ni macabite muno ringi ni mwathie handu ni woya mundu waku ni mwathie handu gucera muga mutigucoka tondu ni murenda gukenanira na kuo mugicoka guthika nyumba karia mwathie ri mwakora uriri uria wikuo ri nduri na kanyamu getagwo kamukinyo muthuri agagithumbuka agagithinika akarigo egwika atia akageria nginya kwinyitirira ruthingo gukarema koguo ndenda kumwira atia kuria guothe urathie ugitumithia gitanda nyumba yaku ndikanage uriri wina kanyamu getagwo kamukinyo gateithagiriria na ki na ngiugo ni ndiramenya athuri no gukungwira marakungwira na gukenerera kamukinyo gateithagiriria na ki kamukinyo gateithagiriria hindi ya ndamurano ri gateithagiriria muthuri kuhona handu ha gwikinyira na kwiyitirira akanyitithia maguru hau kamukinyo-ini kau nigetha akahota gwika atia nigetha akahota gukenerera ndamurano akahota kwigatha wega na akage na stamina yani undu ekota gwika atia agekinyira undu ekota gwikinyira nigetha eki atia nigetha ahote kuruta wira uria kwagiriire nigetha ahote kurima mugunda uria kwagiriire ndanaigua andu aingi makiuga manathie kundu magakora maria mekuo ri matire na kanyamu kau getagwo kamukinyo koguo makaenda gwika atia makoya ngondoro makaiga thi nigetha muthuri ahote gukinya ki nigetha muthuri ahote gukinya ruthingo ni ura imagine undu ucio uria ukoragwo uri undu muritu koguo ndenda kumwira atia uriri waku ndukanae kanyamu getagwo kamukinyo bedroom yaku ndikanage gitanda kina kanyamu getagwo kamukinyo ongikorwo ni murenda ku enjoy ndamurano wega ongikorwo ni murenda ku enjoy maundu maya wega uriri wanyu ndukanage kanyamu getagwo kamukinyo no na kuria mwathie ringi mwathi gukombora rumu nigetha mwikenerie na kuo uguo mwatwaro rumu mukamba kumenya kana rumu iyo ri ina uriri wina kanyamu getagwo kamukinyo mutigagithie kuka mwathi gukenerera mucoke mume kumukiriraga maithori ucoke muringi muthuri aume ku aboekete na nogete ni tondu wa wira uria muritu arutite ucio ni undu wa mbere uriri ndukanage kindu gitagwo kamukinyo. Point number 2 uriri ndukanage kindu gitagwo pillow no korwo wina pillow imwe pillow igiri no uriri wanyu ndukanage kindu gitagwo pillow ni ndiramenya niki pillow ni kanyamu karia muigagirira haha mutwe-ini mugetire na kuhindira mundu ari toro na witirite nako ni wiguaga uri comfortable muno gaka ndaria uhoro wako ni tondu wa ki thiini wa bedroom gateithagiriria na ki uhoro wi haha tathikiriria wigua pillow iteithagiriria na riri hindi ya ndamurano ri ni kuri styles utangika utari na kanyamu gaka ge gwituka pillow ngiuga guo ni ndiramenya ni muramenya muri andu agima haha hatire na mwana na ni muramenya ni design iriku kana ni style iriku muhuthagira ki muhuthagira pillow taro ni hari style etagwo atia etagwo gikuo kia nyenje kana missionary iyo ri pillow ukagira ku ungikorwo mwendwa waku ni mundu munene na ringi ena kamwiri kanini ri ena kamuti kanini reke tuge muthuri waku ri ena muti munini gacembe gake ndi kanini
kanini na nigetha kahote kurima mugunda wega ri no muhaka aigire mutumia aigiro pilo haha tine-ini haha uguo aigiro ri at least eke ati ambatire na iguru nigetha muthuri ahote gwika ati ahote gukinyira kame ucio niguo bata wa pilo. Koguo ngwenda kumwira ati pilo ni kindu kia bata muno gitikanage thiini wa uriri wanyu kana gitikanage thiini wa rumu yanyu kana thiini wa bedroom yanyu. Ndukanareke kindu kiu kiage thiini wa rumu yanyu. Ucio ni undu ngirenda gukwira pilo ni kindu kia bata muno. Uthikiririe hamuthu na thuria meha ni mekunjira ona atumia meha ni mekunjira na to missionary peke yake ni kuri tu style tuingi muno ungihuthira na kindu gigwitwa pilo na ndigwicira ni kuri mundu wi nyumba utari pilo gwake o mundu ni ari pilo. Ndukanage pilo imwe ndukanage pilo igiri ndukanage pilo ithatu at least ugasigaga ki ugasigaga hau pending nigetha muhindira mwacemania ri nigetha mugikenere uhoro uyu ri nigetha ndamurano hindi irathie na mbere ri at least mwakorwo kumina ki mwina kindu kiramu support. Pilo ni iteithagia mundu gwika ati ni iteithagia mundu go support na pilo igiro nacio no njega tondu no ukorwo wina pilo imwe ya kwigana koguo ni ukoya ni wengi wiki ati wiganirira mundu uyu nigetha ahote gwika ati nigetha ahote kwambatira na iguru ambatira ri mutumia hindi akomete uguo ri kame gake gacokaga na ki kame gake gacokaga na iguru. Koguo kiu ni kindu gia keri mutagirwo ni gwaga ki mutagirwo ni kwaga bedroom. Kindu gia gatatu mutagirwo ni kwaga bedroom ni kindu gigwitwo tumaguta turia twa kwihaka YK jelly. Wira wa YK jelly ni waki YK jelly ukagira atiriri no akorwo mwendo waku ri hihi ri kame gake ri ni very dry uteithagiria na ki YK jelly ino wamhaka mwendo waku ri it is a lubricant lubricate ki lubricate kame gake. Koguo na muthuri agitwa kuingira ri ndego struggle eguthie kite ati eguthie aigirite nywe wega ni kuri andu mathinikaga muno mutumia ni dry muthuri agerie gwithingiriria ukageria gwithingiriria ukona riwo nae muthuri ri ni ugeire ki ni ugeire iroruha kana nawe ni utihirie ki ni utihirie mwendo waku ni tondu wa ki ni tondu ndurahota kuingira ni tondu mundu ari dry. Koguo kindu gwitwo YK jelly ndikanage thiini wa bedroom ni teithagiriria muno tigai kuhuthira mata andu aingi mahuthagira mata mutikende kuhuthira mata tondu mata mau na no makorwo mena germs nyingi muno makorwo na giko kingi muno. Koguo ri wenda wega ri huthira kindu gigwitwo YK jelly kiu ni kindu giteithagiria muno. Alternative ni kuri andu mahuthagira Vaseline kana tumaguta tutu twa gukama no ni recomendagira andu atiriri ongikorwo ni urenda kuhuthira kindu ngikorwo mwendo waku ni akorwo ari mumu muno ri na nigetha mutikae gutihania ri huthira kindu gitagwo YK jelly iyo iguthie kumutenderia iyo iguthie gukunyorokeria njira nigetha ona ugite kuingira ri gutire na ithuki uguthie wikite ati uguthie wingirite hatari na kihingo kirakuhingiriria. Ucio ni undu wa gatatu. Undu wa kana uria kwenda gukwira ndukanage kindu gitagwo tutauro thiini wa bedroom. Tutauro tuokagira ku kana tutauro ni twaki tutauro tukagira riri hindi ya ndamurano ri mwarikia ri ndigwiciria murikagia mugakoma oro uguo mungorotete. Undu wa mbere wambe menye muthuri ni aita na giko kiu ni giko gitagora giko kiega muno gitingigano muno ni gikinya gikununga kinyorokaga ta kimira. Koguo ri muthuri waku hindire aita ri nduku expect aikari uguo agikara uguo ri giko kiu githia na mbere na gwikatana kuma. Koguo ri mukwambiria gutekeania ki mukwambiria gutekeania macuka manyu kana bedsheet cianyu. Koguo mwagirwo ni gwika atia hindi ria mwatamura na mwarikia ndamurano ri mutumia agakorwo ena tumai tuhiu tuwi akoya gatauro kamwe akarikia hau thiini agakahia wega na tumai tuhu agoka akahura mwendo wake wega akamuhura wega aka make sure mwendo wake ni akati mwendo wake ni akena na reke nguire thiri. Ni wona hindi yo mwendo waku wa moya na tumai tuhiu na gatauro wa muhura wega muti wake ni uthiaga ugokira ringi na wokira ringi ri na githe mutigo gicokoro haria mukiambirie ki mukiambirie gukiruta wira. Ucio niguo wira wa gatauro mugeka atia mukehura mutikanetikire wona mweka nari mwaikara uriri oro uguo mwekanire mugacoka mukehumbira mirengeti urugari ucio wothe giko kiu giothe mukehumbirania nakio kuu
ugakoraga rucino na muokirari munyitanirire kunyitana muthuri hana ngamu ringi karura forest hana ngamu aria matejaga ukona mutumia nake karura gake kahana ngamu ukaigua nginya macuka ni mekirete macuka maratoga gutoga ucio ni undu ungi gatauro ndukanage kau ni ka mbere ni hari kange gatauro gake tondu ni wahura muthuri waku na tumae tuhiuri muthuri uyu okia ringi ukumwika ati na githe twamugukikana ringi mwekana kana mwatamurana ringi ri ukira we mutumia oya gatauro kau gatigara ukaningi umuhure wega uhane ta muhura mwiri mugima wega kinya thithino ria yothe eka atia aita na tukora ni tauro tutheru tukora ni tauro piwa kanyamu gatheru kanyamu kega muthuri ucio ri ugoka kamuhura wega ukamuhura wega at least ageka ati thera onokorwo ni kuria remenda wona marikia magathi gwithamba ri ni wega ungikorwo muthuri waku ni ari weakness ya arikia agathi gwithamba ri muhure na tumai tuhiu wega ukamuhura wega at least mundu ucio na agikoma ri akoma ri mundu mutheru na ari mundu fresh gaka ka muico ri ni gakuga atia mutumia nawe hindi ria warikirio ni mundu waku ri onawe no kuri giko kiria wikaga no kuri giko kiria urutaga na no witaga warikia ri mutumia nawe ndiku expect ukomaga uguo ta mutumia ni ukoragwo na gitoko kingi muno tondu indo ici ciothe ri semeni no yothe muthuri ni wekate muthuri ni we atigira thini wa mwiri waku kogwa gutigira ri ungia guthi withambe kana wihurahure wega ri uhurute giko kiu giothe ri ugukoma utuku kiambirie kunyururuka ta kimira ati ona wathie bata ugithuguma ri ukaigwa ni kunyururuka kireka ati ukaigwa ni kunyururuka kiranyuruka na nigetha ugiririe maundu mana nigetha muige utheru wa iguru muno ri wagire nawe ni ukorwo na gatauro gaku wona mwarikia ri wahura muthuri ri nawe ugathi ukehura wega uka make sure ni wehura wega giko kiu giothe ni gikatia giko kiu giothe ni giathira na gutire giko kiuruta ka mutumia ni wagitiririo ni warega kwihura wega karura ndwenjaga giko kiu gikaga atia githiaga kuruganira hau koguo hindi wakoma watumania maguru ri giko kiu rucini ugiukira ri uranunga kununga na ni kuri atumia baitho na mekaga uguo magacoka makarega kwihura na rucini mundu akahaura karengeti athiete kitchen kuruga cai ucio ti utheru kiu ni giko koguo wagiro ni warikia we mutumia ugakorwo wina gatauro gaku ni warikia ugoka ukehura wega ona mugikoma ri mugukoma toro mwega na mugukoma muri andu fresh gwicira ni ndamuteithiriria undu wa mbere uriri ndukanage kamukinyo undu wa keri mutikanage pillowcase thini wa bedroom yanyu undu wa gatatu mutikanage YK jelly thini wa bedroom yanyu undu wa kana na wa mwisho mutikanage tutauro twa kwihura maundu macio no muhaka makorwo mari thini wa bedroom na nigetha ndamurano yagire nige na samari mutikanage maundu macio thini wa bedroom yanyu no muhaka mukorwo mwinamo hwaini wo muthe gukinyi hau gwicira ni ndateithiriria mundu hari mundu wanyita point hau ni hari mundu wathoma githomo hau mutikireke tucemani haha muthenya wa ruciu na ndimucokerie ngatho oro ringi nyu muretikire gucia subscribe na ku like ku view ku comment thini wa channel ya Eunice Nyambura and kana tata wa Ngogoyo thii na mbere na kuruta wira ucio mwega nona mweka uguo ri Ngai wa mwonie kumurathima na nie kumwika wega kwoguo hwaini wa muthereke nginye hau ruciu ni ngacokeria na ndereti ingi nene na njarie Ngai amurathime muno na mwike maundu mega shalom shalom shalom.